Kuingira matũra-inĩ ma Umoja, Thĩna, Jessica na Peacock, mũhatĩkano wa ngari nota wa matũra mangĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, no gũkũ ona mĩgogoteni ĩrĩ mũhatĩkano-inĩ ũyũ. Gũkũ tũkĩte kwenjera uma wa riboti cia wagi wa maaĩ kũrĩ aikari amwe arĩa matanĩtĩkĩra kwaria kamera-inĩ mahithũrĩtie atĩ ũyũ nĩ thĩna ũcũngĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa andũ eyendi kĩrĩa kĩracukĩrwo kũhingithia maaĩ ma kanjũ nĩguo aikari magũrage ma ndobori. Aikari maugĩte miferethi yao ni yang'arire makĩria ya mĩeri 3 mĩhĩtũku. Ni wenyewe mnaona hatuna maji na hii imekuwa kwa muda tuseme kutoka mwezi wa 5 wa 6 hivyo. Wira maaĩ marĩa ni ndũmagĩra makĩrĩa mambo aho na ndiaga maaĩ tondũ rĩrĩ boho kĩhũaga. Kũng'ara kwa miferethi yao mahagũkĩire maaĩ ma ndobori marĩa maugĩte no hathara maratara amu makũgũra matiganaga. Isitoshe nanunua hiyo 1200 na bado nitalipa starting charge. Huwa inakuja 400 every month. Na buy maji kila siku na I spent like from 100 shillings saa zingine 200 na unaona nikitafuta chakula niko na watoto wako shule honestly inakuwa very challenging. Na tondũ thĩna nĩ mwarimũ aya nĩ mahĩmbĩirie mũikarĩre mwerũ mataramenyerete wa gũthimaga maaĩ ta dawa. Ona kwa rĩu nĩ ta kĩroro wahũthĩra ndũngĩtinda ũgĩita maaĩ as usual. Koguo nĩ ũkwamba gũthimĩra ũrĩa ũkagũita rĩngĩ. Hii sasa ya kuletewa na mkokoteni hautakunywa, lazima utafute ya kukunywa. Na kukunywa zini si utaenda bado ukanunua kwa supermarket. Juu hii siwezi jua usafi wake. Na hata inaonjanga chumvi. Nĩ thĩna ũhutĩtie ona andũ a ibarũa cia nguo makiuga nĩ marorirwo nĩ mawĩra amwe andũ maracokanĩrĩria nguo cikahũrwo rĩmwe cirĩ hamwe ciothe. Nguo iria ciĩna gĩko no mwaka cingĩigwo ciĩ hamwe igakĩhũrwo na tũmaĩ tũrĩa tuoneka rĩrĩa ũikaire wega. Mimi hapo sasa mwenyewe napoteza kazi. Juu sasa kama huku nilikuwa nakuja mara 2 nakuja mara 1. Kũrĩ ene manyũmba no hathara maratara makiuga gũkũ no thama ya andũ magĩthiĩ gwetherera kũrĩa maaĩ matigarĩrĩire kuona ona matangi ma maaĩ ma mĩthithũ nĩ mahũire. Hii nyumba imehama mara mingi. Hii hata juzi imehama. Hii jana niliona ikihama na wanahama sababu ya maji. Kama sasa hawa tenants huko juu wanashinda wakiniuliza wapi maji. Arĩa nao maratigwo maugĩte nĩ ũkunderu wa mĩhuko ũmaigĩte gũkũ kuona ona matirĩ mareyũkĩrĩria kuma kũrĩ ithukia rĩa mũtuthũko wa COVID-19. Rĩu nĩ gũkirĩrĩria tondũ ona warora ona kwa mwene nĩ arerutanĩria no maaĩ matirakinya rĩ. Wakiugo ũkĩũmena gweterera nginya harĩa mugakionekanirwo. Honestly mimi nilikuwa na plan kuhama kwa sababu ukiona maji kama hauna maji ndio kila kitu. So nilikuwa nimetafuta nyumba but kuhama pia ni cost ingine. Ene nyũmba amwe makoretwo magĩtega maaĩ kuma raini makĩria ya ĩmwe no mĩberethi ndĩrĩ yagĩa na itata rĩu rĩa bata na rĩu marahoya mathondekerwo maaĩ ma mĩberethi kuona makũgũra nĩ maramahũmia. Wanasema wanatumia pesa mingi maji na bado wanakulipa nyumba. So unajua sasa shida ni juu yetu. Juu mpaka tuwashughulikie tujue maji iko wapi. Hiyo ni pesa ningefanya kitu kingine. Lakini inabidi tu ninunue sababu hatuwezi tukakaa bila maji. Na tondũ kĩhuhũkanio kĩrĩnderie rĩa kĩgunaga gĩkĩ gĩtigĩte onjoria mĩgogoteni makĩria na gaciko. Ndio sales nayo iko juu kidogo kuliko venye ilikuwa kwa sababu maji yamepotea ndio, lakini vile tu ball ni mingi. Biashara ti njũru mũno. Biashara ĩ sawa. Ikiaga mana na kenda manyihĩte mũno. Kwĩragwo maaĩ nĩ muoyo na aikari ya Umoja nĩ mataũkĩirwo wega nĩ uge ũyũ kwa makĩria ya mĩeri 3 na cienderio ta ici nĩcio cituĩkĩte mwĩhoko wa ithima ciao na ũrĩa mararika mĩhuko-inĩ makĩria noguo maranyotoka. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Winnie Kimani.